na nigetha tukorwo tugicanjamura ngoro citu na njira igwete murori wakwa ngukurite atiriri pastor Gacoka kathutha wa gwitute agatote oguo niacokia kwira atiriri bata acoke haha gucanjamura ngoro na nigetha tukimenya atiriri na bara ndo ndi tukumiruira ku tondu ndi uramenya atutigire handu heho hanini uguo agigithie no ni tondu ningira thiini wa nyumba ri ni tugukorwo tukimenya atiriri niki agiturehera kana kiugo kia Ngai kiria oka nakio ri ni ati akihana muthenya ucio wa umuthi no itanakinya he pastor Gacoka tondu ndenda kumuhe ihinda riega etamburukie auge kuria toire na maundu ma muthemba no gurakira kira biyo no venye no thikiriria Reure tugikorwo tukimenya maundu macio mothe ndiye kana urathi na mbere na gukanyakanya mwiroreri wakwa ni urathi na mbere na gukanyakanya kiu nikio ndenda gukorwo insist muno ni tondu ndenda gukorwo ngigutongia kana ngituma uomoke siku hizi tunasema kuomoka nataka wewe uomoke na njira iria ndenda uomoke nayo ri ni njira yaku ya thimu yaku uthimo na M-Pesa ugithie hare happy bill number ndako ngiheana 300,000 kuri andu 3 o mundu 100,000 kuri andu aigana kuri andu 3 kuguo ndabatara uthi hare ha M-Pesa hare ha lipa na M-Pesa pay bill number wagetio gekira 247 na account number wagetio gekira 111121 na wagetio amount ugekira ciringi 100 na weka uguo maybe ni ugukorwo ukigwatira kimanjika kia mbeca ciringi 100 ni guthige kumenyithagia maundu ma muthemba tocio na oho ndukariga ni ugukorwo ukiraniria na ithu twina muhunjia na nigetha tukimenya atiriri ni atia uratwarwo na mbere ni kiugo kia Ngai ndenda gukorwo ngimuhe kahinda kau na nigetha etamburukie na agitugeithie mwiroreri okay mwiroreri agoco mwathani ohore wikarite kana hari uri Ngai witu ni mwega kumaririgana ninyonete guoko kwa Ngai njurite na uru ninde mumisite muno neri na ngaigua ni hari kindu kiranjuragira no ni undu wa kaundu kamwe kana twiri wakora ni haremerera no nikio njukire nigetha wendo cio thie na mbere wa kurimira kiugo gia Kristo maundu batangirigiririka maundu matangirigiririka maybe odi o mundu okay dine dialewa na ndetikia ona mwiroreri wako nake ri riu ete haha ntwaelewa na nitwaigua riu muhunjia ri ndenda tukutugia na ihinda ria kwaria kiugo kia Ngai na nigetha tukimenya atiriri thutha wa kwirigana ri hihi Githurai kuhana atia kana Kasarani Githurai ni kwega Kasarani ni kwega na kuno Jambo TV tondu na gitukanya na andu makijene tukuonaga amenya ni kwega ukamenya hendo ndurathie na mbere ikigongona nakio kihana kigongona ni kieganiri uhoro wa Ngai ndikihota kwaria tondu kigongona ni githaka ni kiega no njugire tu ni kiega tondu nima ni kiega nituonete mwathani ngijoka gacigo cia kwete nginya gacigo cia kanu itingigana kugo Ngai akoretwo e mwega Ngai ni mwega na ni mwihokeku amen ithuĩ na ithuĩ pastor ri turamumisite ma Tuesday hakinya tukona muthenya uraihire ma tondu ni tukumenyerete haha riu ningi tutirakuona na ni ugituheaga irio cia kiroho na tukaigua wega na riu ni tondu maundu no maingiri hihi muthenya wa muthi wibangite atia okay muthenya wa muthi ri ngiuka ningukangiuragia mwathani Jehova Ngai andu atutiriganite nao na ni njui ngoro ici ni undu no ri ungi he andu ngoro ino ikarite na ni irabatara kwarahurwo ringi nigetha ihote kurugama ni tondu iria mundu akinya handu akoma ri ni ahumaga na akona gutiganirio kiugo weru-ini ni kuga kundu gutiga mundu mutiganirie kiugo weru-ini ni kuga mirimo kiugo weru-ini ni kuga handu hatari na njira ngiri kukaneri kungihota kugerera riu ngwenda atwaririe ngoro ino nigetha nake mwathani witu amirathime okay na riu ukwendaga tuthome ku ngwenda twambe twire mwathani ni tuguthoma nigetha tuhe rutha nigetha tuthie reke tuhoe awa Jesu kigongona ke mucio matu-ini mutheru wa Isiraeli we uturaga muoyo ni twakugoca twagutia na twakwambararia wega waku ndungigerekanio na wega wa mundu wa guku thi ndaguthaitha turekere meiya magoro citu na meciria maitu ona gwatamire itu Jehova wauko ni kuri na kundu tugerete ona kana tugekondo takikugoca utangigutia ende twetia thakame ya Jesu Kristo wa Nazarethi itutherie na ituthambie muthamaki we wonaga kuria kuitharu Jesu mwega ino ngoro ya mwiroreri muthamaki uyu ratwirorera we no we umwe Jehova ndatuma roho waku mutheru amutherie na amuthambie maingure matuma roho na nigetha maigue thauti yaku Jehova ciugo nicio twetirie ciumanite na kuri we hutia tunua twitu na guoko gwaku gutheru
wewe kiraga ndungata ciaku ciugo urotwikira ru muthamaki reke ithuĩ twagoho ĩndĩ we wonekane ngai waria mari muoyo mutheru wa Isiraeli ciugo iria tukwaria reke cikone cia kuohora ona gwata kuhana na kurugamia ringi aria magite mwihoko reke magie na mwihoko ru Jehova na ni kwenda ni gwaku na kwa Mungu Jesu Kristo mwathani tutwahoya ona gwatatu etikia amen tuthie emwe kwa mwe kuri kigo kia Ngai muthenya wa muthehi urenda tuthome ku muthenya wa muthehi urenda tuthome horo ingi Isaia 40 na 1 twambiririe haria 17 Isaia 41 twambiririe 17 tuigure gigututwara okay ni nikira ndeherai Drasi yake thombe ndeno tondu yo ndiye ni maundu mariku mawira ndehera hau uguo. Okay, tuthome Isaia 41 Isaia 41 twambiririe ya 17. Okay, itanarora pastor ri tathi na mbere na kwaria na mwiroreri. Okay, mwiroreri wakwa ndenda gukwira undu uyu mwe hindi ria ngoro ikinyete muico nekaigua ta gutari na njira ne kuri na njira Ngai iria akoragwo athondekete undu uria ngoro yaku ibataraga gwika no kugia tu na witikio rimwe maundu ni mokaga makarugama na magatuika matirathie na mbere kana magaikara ta matarakinyukia hindi yo nake Ngai ni gukorwo akoragwo akiariria ngoro cia theru ake ona kana akariria ngoro eno itiganeirio Jesu akiaria akiuga ambite gutigana na ngondu 99 nigetha thie gacarie no imwe yurite maybe yorite ni kurwo ni hinya maybe yorite ni mathina maybe yorite ni kuona ni kava gukugukira gutura muoyo murate wakwa murate wa mwathani ona kungikinya urona to twikite murigo miturire-ini ya andu ona kungikinya we ni kuri handu weikirie no kihana ta we kunikaniria iguru ni kuri Ngai thoma tuigue amen 41 17 okay ifuku ria Isaia 41 verse 17 hau niho turagithoma is 41 verse 17 hau niho ngugikorwo ngithoma andu aria atheni na afatari methaga mai ma kunywa no gutire nemeshi no gutire methaga mai ma kunywa no gutire nime ciao ni cingaretio ni nyota hallelujah aroko somathani nyenda gutwara thiri ati andu aria thini wambe we kiugo giki mundu muthini kugo mundu gutire kindu ona kiangihota kwiyonera mundu gutire undu angihota kwikira ni tondu ni muthini ndari na kindu angihota kunyita mundu ni mundu tiganirio eweru-ini mundu ni mundu tari na njira angihota kugera ona ndari na kagondu anginyita ni atiganirio na agathinekana ageratie gwetha mayakaga mumero wake ni ungarite ni tondu arerire hindi ria mutumia okirwo ni muthuri thiini wake hiko akinyaga andu akarira nginya ciugo ikaga kuigana andu makona we ni urathukia mucii andu muthuri makona we ni urathukia mucii na ndo makamutwira hindi ria wathi waiga wira wathira andu mabagia gukujaji hindi ria wathi we kondu wa fail andu mabagia gukujaji hindi ria kanitha-ini kwagia na matua wale muone kuruta matua maria andu mabagia gukujaji kurikana uri hana hindi ria wageria gwetha kihiko kiarega gukinyanira andu mabagia gukujaji kurikana na uria marakuona nima ni kuri na mehia no ni aterere no ihota kuingira ngoro ya mundu uyu mutheni akamenya niki atari arogo somathani ati nake ne ngoro ya mundu mutheni mumero wake ni ungarite ni twikete no atukanga kungana ni kuga kondu gutari na mai ni kuga kondu ku ni komo ni kuga kondu ku gutire na njira kondu weru-ini ona ndangihota gukaya agakiro mumero no agire thauti neri bito muthenya wa muthi ni kuri mundu reririria gukua ni kuri mundu reciria ingikate nigetha ngwe na ihenya ni tondu okuri athie kuria wira thauti yake ndirakinyira mu mwandiki okuri athie kuria wira gutiri ndurahanika pesa iria nyitaga ni cia kuria tu ona nguo kugura ni thina ni cia kuria na kuria nyumba ati ona ciana tha ici iracoka cukuru ni kuri raigua cukuru ya gwetwo akeririria gukua ni tondu eweru-ini tathoma tuigue okay
togo kinyeti hau no rere nie Jehova nega macokeria uhoro nie Ngai wa Israeli ni hende ngamatiganiria no ni atiriri nie Jehova gutiro ndungenagia neri ta Jehova Ngai uria mutura muoyo angiukaiga undu uyu ni ngwika ona mangenyitana moko ona we mwani ungikua ngoro ugicuthira ne mundu ugitwa Hagai Hagai akinyete handu agakua ngoro maybe Hagai akiuma kuria ni arumetwo ndina gugutwara hari nigetha wone Hagai agethera mwana wake gwa gukwira nake ngicoka getha gwa gukwira mandiko magatwira atiriri ati no ni Jehova Ngai ni Ngai kondu mweru ni tondu Ngai niwe okuwe uri ondaya mamwanyu no arakuwe no muhikanie na muthuri akinya andu anogio niwe no mwendane na mundu akinya andu abowo niwe no Jehova Ngai ndangibowo niwe no igamira makarara magithio tuko kuogo makarara makibanga urio guthira makarara makibanga urio kunyanirika no Jehova Ngai arabanga uria ugukinyanira amen mwiroreri wa kivindi gia gucanjamura ngoro kana wa Jambo TV ndenda kwariria ngoro yaku ndimire ati matuine ne kore Ngai na ukinyete thauti yaku ekora Jehova Ngai ni aramigua tathoma tuigue okay tuthie verse 18 igakiuga atiriri ati ningatuma njui itherere kurunguriine kuria gutogeru nacio ithima itheruke ciandaine ningatuma kuu weru-ini kugie turia twa mai na kuo kundu kuria kungaru ndume gutheruke ithima cia mai oh hallelujah kundu kuria kungaru muko yo taikaraga na besa ici wonaga igathie ndwari-ini besa ici wonaga igathira Ngai witu ni horo cio aroka gukwariria ati ni agutuma muhuko waku kiria wekira kuo gikarugama ni agutuma mucie waku wambiriria kugia na thayo mathomo maya maciana mathirire ni agutuma marahuke amen ni tondu ni Jehova ni kuri mundu geretie gwetha mucie ndarawona arariguka andu mekaga atia aire tuaria mahikaga ri mekaga atia nigetha mahike anakere mahikanagia ri mekaga atia nigetha mahikanie kundi kugerega ni gutuma kugia na miti na kuriruke ringi gutira makania utiganirio ni andu atia gutira makania uri andu marakwira ona gutira makania no wa mathirio kumete nginya ku ni tondu ndagikeno ni kuri andu maturaga roho-ini wa mathiri arakomba mundu uyu akari hoyuki matuine ne kuri Ngai joketa mukwira undu uyu umwe ati wona ngoro yaku yarugama na wona wehanda onoko we ni ona tokinyete mwiso ne ndi Ngai rego thauti yaku wanageria gwitetera ukageria gukonfess yani kwerethera andu gukonfess nigetha wiri andu ni undu ndiowe ni mundu omwe maundu maya ndire ndeka no the maiga ne gweturetwa magwetaga pretender maturaga makuriagira ndundu maturaga meterie kuona ugithira maturaga meterie kuona ukinyaririka maturaga meterie kuona divorce ya mucie no matuine ni kuri Ngai amen Jehova Ngai ni atumenyaga na ngoro citu athoma ka mwiso nigetha turiki ka mwiso okay kugo tuthome verse 19 ningahanda mitarakwa na mega na mihadathi na mitamayo kuu weru-ini na hande mifinde kundu kuria gutakuraga kindu ni na mithengera na mikarakava o hamwe ndenda gukwira atiriri ne ritu miti no raigwe kigwato ni kirikaniro ri ni miti ya bata muno na miti strong ate mutu cio watu wa gukura gutire kindu kingiuna ni tondu watu itu ria kwabata na mutu cio arikia gukura ni muti wi goro muno ni tondu no abata na ndukuraga kundu oro uguo undu cio niguo Ngai witu arakuhaririria mwana uyu waku taigua githomo ni kuigua githomo na hituke muno na gatuika mundu wa bata bururi-ini nyumba ino yaku turagogeragia muthondeka andu ni mangokaga kuhoyakirira gukuria ni atia wekire nyumba ino ikirugama giki wanageria kurugamia gikarema ni mabiacara ni haremire na rejection igikuma thutha Jehova Ngai ni egutuma ati maundu maku marugame ona gukira uria we mwene ungiciria ni kuri muthenya ngoka murata wa mwathani wonage tari kurota urarota ni maundu maria wikirwo ni Ngai hingura ngoro yaku
tiga kwiriria gukua ringi tiga kwianagira muturire ni tondu Saitani ni ahuthiraga mundu nigetha we mwene destroy muturire waku itikira tu ithima ituthuke toro ni mandiko ma Ngai na undu uria kirekanio kiaritie mandiko matwiraga Jehova Ngai ni atete ciugo ciake ona gukira ritwa riake we mwene mandiko ma Jehova Ngai ni matwira ati ni gugututhuka ithima na kukuria wero-ini kugia na ithima kugia na mutito mwega kugia na mite na hinya kugia na mite mirugamu kugia na mite tangiunekanga kugwa maiga kwa ni gutingitherema maiga kwa ni mutingikinyukia ni kuri maturaga mathirukaga na makiuga kwa nyume ciende karugama tuka kwaria thiini wa Jesu Kristo wa Nazareti ati micii ni kurugama aya maigira ati matio ati mutikahota kugura ngari ni mukugia na ngari verse 20 ri ndio turabetiga gutia iyo thoma reke thome tondaigua thutha baya mothe ri nitaho haru turarikiriria ngakiuga atiriri ati Ngai ageka macio mothe nigetha andu mone na mamenye mecuranie na mataukwo ati ni guoko kwa Jehova Ngai ati ni guoko kwa Jehova gwikite maundu macio na ota na ati uria na ati mutheru wa Israeli niwe wa miobire hele porinde kwatiriri Tilianzi ovagetana iteini yake githeru kedigo twara ukolino ine muno ati nigetha andu metekie amen niwe wikaga aya maigire andu ciragia aya maigire andu na ndavu aya maigire andu gwethamba aya maigire kwanyu mutikaikania aya maigire kwanyu gutingiuma kindu kiega nigetha metekie thaisi mucio waku mwiroreri ni kuri andu maragutaria ndagika nigetha uthire ni kuri andu marataria wira uyu waku ndagika nigetha ufutwo nigetha wira uyu wigite uthire mbeca ciaku ni mo iria wonaga nduka-ini ri uthiaga mugori ni uyu ndakiragia mucere kuota ati uyu ukite gukomba umuthi makinyete andu magakumenyera kurikana uria marakuona no Jehova Ngai aroka wika maya mothe nigetha andu metikie amen matuini ni kuri Ngai amen hallelujah amen muhujia to betu mwana wa SMS no tukimenya kana no turatwarana nao kana tweika no ko ne mathire twatigo to go murora ndu wakwa ndu githire na murora ndu wakwa tana thimo wa SMS ngikuria atiriri hi no rathi na mbere na gukanya no rathi na mbere na kuhita hitana gitama kiria ndina kio kana giuthi gitama kana giuthi ciothe haya ngwirire atiriri ndina 300 na 300 ri niwe okutumire njuke nacio na niwe ndenda gukorwo ngituga nacio na nigetha wigwatire igana rimwe riaku ri urabatara gukorwo ugika atia urabatara wa thimu yaku uthimwe na wa M-Pesa wagithimwe na wa M-Pesa ni lipa na M-Pesa paybill number ugagikira 247 nayo account number ugekira 111121 na wagetio amount ugekira ciringi igana rimwe na ugakorwo wigwatire mweke wa gukorwo ukihota na mbeca icio kimajika kia besha muthenya ucio wa umuthi na niko kwirete atiriri ni gukorwo ngicarania na ahotani na uguo niguo gukorwo ngika ikereka-ini ria keri na riu yago ria kwehera tuthitumete no before we go there reke tuthimwe na wa SMS na nigetha tumenye andu ni atia marathie na mbere na kuga muthenya ucio wa umuthi ngakiona atiriri ngakiona haha ni hena mundu urakiuga sasa Neli Matayane poa sana agakiuga atiriri salimia Pastor Gashoka na umwambie tumemiss na ako okay usiaraiga ni mambo bizete muno na we smart nidanye muno thank you muno mrathi muno Ngai ngero nake kaiga atiriri you have been a blessing all through amen amen you have been a blessing all through amen nichezea wimbo moja ya Masimasika okay rwimbo Masimasika ni resident okoro igwete ntanyuma roho-ini mutheru ndakiruthaka agakiuga ni arathi mo ni kiugo kia Ngai muthenya wa umuthi unginake agaiga atiriri hi Jambo TV natazama movie zenu natazama pia okay na no ararora gucanjamura ngoro na word inaniguza mbarikiwe amen hata wewe barikiwa unginake akaiga atiriri I'm Alice from Rimuru naomba unichezee moja ya Josega Tutura na pastor anatubariki rumba Josega Tutura alimone no nega pastor era brathi bano na Josega Tutura ngo ni urora mai-ini guingira mai-ini baby ndiro ni toko tukirora unginake akiuga atiriri naitwa Gashohi anaitwa Gashohi gucanjamura ngoro naitwa Gashohi gucanjamura ngoro naomba unichezee moja ya
ya Brian Wanderi nega shoka araiga renda rwa Brian Wanderi nega shoka ugina kega kiuga atirire hai gushanjamura tunabarikiwa sana tukiwa hapa nyumbani na watoto wangu wasalimie sana Tifanina Esa Tifanina Esa ni makegeithio ni mami wao tugothi tucirorete uguo okahora o tugitwiranagia na mathaa maito riu muhunjia ri tugukinyetie atiriri ndoda tuerere ha uhoro wigie na twatige riu ndagika cigana twatige ndagika ithathatu ndenda kwariria ngoro ino yahinyirwo nekehana taikio kamukebe-ini karia twetaga gatiri na igikunekanirio ngoro ino yakunekanirio ni muthuri thiini wa nyumba gutiri ndu ihotaga gwika kana kwaria ituraga wero-ini wa kwimena ngoro ino yakunekanirio ni mutumia igikunekanirio na gutiri ndu ihotaga gwika ino yateirwo ni andu ao ino yateirwo ni arata ino yateirwo kuma wira-ini Jehova Ngai ni kuri no ndwara ukagwika matiko matwiraga wega naguo ndu wothe mugetekia hatari na nganja Jehova Ngai ni agoka kwika ha neri wito ti hinya witu ona kana oge witu but ni hinya wa Jehova Ngai na no nginya mwiroreri umenye ndu uyu mwe ati hinya wa gutuma utoranie ni ihoya nigetha hote kwamukira kio gitwari horo wa kio muthi no nginya wetekie na wita mucemani urie ni handira batara gucenjia nike nie ngikorwo ngikathini wa muturire gigatuma muturire wakwa thuke nigetha nake Jehova Ngai agiuka agakora mundu mutheru agakora mundu murugamu aba ume wero-ini wa kwimena aba ume wero-ini wa bara tiga kwirwirira ringi kiroro uguo ki wonera Jehova Ngai arwagira andu ake Danieli yendekire imaria miruthi ndaroire ona ndatira kwa andu aikwe muthamaki ona ndatiriria kiaria akiririo ro uguo na ngĩcia toko ngoro yake ni eharirie gukua na kagono ko ngukua ndi thiini waku but akĩingĩra irima rĩa mĩrũthi etereire gukua nĩ ũndũ wa Ngai no nake Jehova Ngai agĩtũma ikare kũrĩa thũ ciake ciĩtĩkie matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai no ngĩcuthia mũthamaki nĩ ta kuga ũtukũ mũgima ndakomete ndĩra kũrĩkĩrĩria rĩu tondũ arokire kĩroko akĩmwĩra Danieli nĩ njũĩ Ngai waku no arĩ kũhonokia na Danieli akirutwo muthamaki agethana maikio ayothe magũikirie wero-ini Jehova Ngai aroka gwika undu mweru ni tondu ni mwathani riu pastor ri tutangĩhũthĩra ndagĩka igĩrĩ kana ũmũthĩ tũtikũhoyaga ni tũkũhoyaga ndũhũthĩra ndagĩka igĩrĩ kana ĩmwe na nuthu ũguo warĩ kiugo kĩa ihoya na nĩgetha rĩu tũthiĩ tũtirihĩte okay ngũndaga kiugo kĩa mũico arabu rĩu tũingĩre maho na nĩkĩo ngwendaga kwerethera andũ arĩa mangĩnyona 1 2 3 ũngĩũka Gĩthũri 45 hau go ikire nduthi omere gutwarira uri andu na kanitha ina mabati marendi ni ugutukora hau tutire turaikira kibauto no mweru kanitha muthaka muno na ni kirathimo kia Ngai Wednesday ukani tugutungatira ungiona namba yakwa ya thimu ngucianira tukaguo screen-ini unjethe ni ukunyona wathie YouTube Pastor Dani gacoka ni ukunyona ku subscribe comment na ni uko uikite maundu manene na Ngai witu no mwega uka muthenya wa Sunday na ni witu Ngai witu ikite undu munene muno nguciano igwo na ndiraria ni kuhoya na gutungatira Ngai tondu kiria kiratumire njitwo ni Ngai ni andu mainio kombo-ini ti menyekane kana nyonekane ta andu aria mainio kombo-ini mamenye ti tharo kuna Ngai ni ekaga undu tondu uhoro wa Ngai ni muthukie reke ni tuhoe ni muthukie tutigire hau ni muthukie no tuerera hau no uhoro wa Ngai ni muthu na andu makona ta gutari Ngai na nikio kiratuma ni andu mahanite ta mareva na kio kirumi gikaingira bururi-ini andu othe no kurira mararira na andu othe ukicuthiria muthenya wa muthi marahangira nda na gia kwihumba peke yake hatiri undu ungi ngari ya kirucio ngehumba kirucio maundu ta macio katohoe awa Jesu kigongona kia mucio matu-ini mutheru wa Isiraeli wikarire gite giaku kia unene gutire undu utonaga ona utoi Ngai waria mari muoyo mutheru wa Isiraeli twanyiha mbere ya gite giaku kia unene Jehova kiria kirigicairio ni ite cia thira 28 ona ciombe inya i muoyo oi Ngai waria mari muoyo iria aria maigaga guthira niwe nikio ni tuoka mbere yaku Jehova Jesu mutheru wa Isiraeli na timo na gucanjamura ngoro ona mwiroreri uyu Jehova tugikungoca na tugigutia na tugikwambararia ona ceceni ino ya Jambo TV muthamaki ni tondu gutiri ungi uhana tawe wega waku ndungigerekanio na wega wa mundu wa guku thi indi ni aterere mutheru wa Isiraeli indi ria Danieli araikirio irima ria miruthi mukayo wake nowe urakinyeire uratuma muraika arahinga miruthi tonua Ngai waria mari muoyo ino ngoro ihingetwo ni kanyaririka ino ngoro itarahota kwaria mucio thirete no kanyaririka ino rejection
ni umete modo yo thutha twaguthaitha kigongona reke rwe kinya muico Jehova maundu maya marugamite na makaga gwikika ni undu wa kwaga mbeca muthinjiri ndohoritharia mwiroreri mbeca Jehova oro murathima kuria guothe arigeraga namo maroho mothe mamathiri maroho mothe mandwari Jehova nimo twaregana namo ndaria kirathimo mutheru wa Israeli iguru regie mwiroreri Jehova agithie gwetha wira wethaga ukaga ni kwaria ndaria kirathimo gitwaranage nake muthinjiri mwega utarahota gwetetera muthamaki oiketio kona iria kerireria guthira ni undu wa mathina na kunyaririka uromuririkana riu Jehova nigetha igoro ibuku ria keririkano yo hingagia no gakinyaniria na githa nduraririkanire Daudi uramurathima na uramurugamia ririkana Gai werũ-inĩ muthinjiri ndaria kirathimo mutheru wa Isiraeli aya maremetwo ni guthie kanitha-ini ni undu wa kunyaririkira werũ-ini monie nyumba ria marithiaga riu monie kigongona riu Jehova inde turorete kumagara ndamatiga guoko-ini gwaku ende tukegomana ringi reke magakona testimony ya uria mekeire muthamaki ni tondu ni hotaga Jehova na ni kwenda-ini gwaku na kwa mũrũ wa Jesu Kristo mwathani tũtwahoya ona watatwĩtĩkia amen. Aha murori wakwa muthenya wa mothe ni twakwa tukirathimo ni Ngai na ni ndiraigua wega tondu tutiriga oguo ma pastor tamakatiga gutute oguo okay Iko mutarege tutiriga riu kuigua oguo twaigua wega twaigua kiugo kia Ngai na twaigua na njira ya urikiru murori wakwa ngukwirete atiriri muthenya wa mothe pastor Gacoka netekeire gukoro ya bara ithu na niturakena muno ni tani meri matende mukenu tamakande mukenu ndemukenu muno ni tondu kiugo giake ni giteithagia ngoro yakwa na ona muroreri wakwa ni ndiramenya atiriri ona we muteithie na mundu gwitwo John ndirona haria thutha no guceracera akiuga tumukumie Yesu ni uria kiugo gikimuhutirie mena mundu gwitwo Kevin riu ri kirathimo kia Ngai gitikige hamwe nawe muroreri wakwa ni tondu wa riri kuma riria twarimbirire tabarire ya gucanjamura ngoro wetikira gukorwo wi hau utwirorere waria na SMSs omothe thimu ndiwe ni kini network no ni ndiretikia atiriri ni cigokorwo cigicokereria ni tondu ni ndamenya hena thina ka network na nikio hatari thimu one mugo yaingira na ni ndiramenya atiriri ni tugukorwo tukiraniria ona hingo iyo ingi kuguo ngiuga atiriri ni ndakena muno ni tondu waku gukorwo wi hau na gutikira gutwirorera njoke kumenyithie uhoro wa kiondo kiria gia keri ngumenyithie atiriri kiondo kiu kihana to netureka draw muthenya wa Friday na muthenya na nduthire iri hena gothini wa glad draw ira turiko tugika draw ria nene glad draw ria nene ru ira turiko tugika niho turihanagira nduthi no muthenya wa Friday ni fridge na TV na indo cia muthemba tocio na nigetha wigwatira indo ici hi draw igikwo ukoro ni hita ri urabatara ukoro ugikatia urabatara kuya thimo yaku uthimo na wa M-Pesa wagithimo na wa M-Pesa ni mwana wa buy goods and services wathimo na wa till number wagitio ugagikira 5841883 5841883 iyo ni till number na wagitio amount ugekira ciringi 100 ugacoka ugekira pin number yaku ugacoka ugagisend na wagikogwo mithi no igwatira TV kana wigwatira nduthi kana wigwatira fridge ira ndirakorwo ngiheana njoke ngukumenyithia atiriri andu ara mathi ndabere na kuhetahita na kihitahitano giki kia 300 nguheaga andu 3 o mundu 100 na uguo niguo twakorwo tugika muthenya ucio wa umuthi na ni tondu ndona network yakwa ethe muno ni ndirehoka ati ni mamukirite mbeca ciao na ni ndirehoka mbeca cio ni cigukorwo cicia kirathimo miturire-ini yao ni ngiuga ati Daniel Matayani kigangikwira ukirathimo ni Ngai haria muthenya wa tigara ri ndukirimie gukumia na muthenya wa rucio ri ugitikira tukondana oha gucanjamura ngoro na nigetha tugakimenya rucio naguo ri ni ati maundu magagikorwo maikarite kuguo ri I salute you ndakwa appreciate muno ni undu wa wikitikira guikara hau na gutwirorera Ngai akurathime na akwende na urimie gukumia bye. Mwiroreri wa Jambo TV, shemania na Pastor Daniel Gacoka hamwe na Neli Matayani thini wa tafarira ya kuwedete ya gucanjamura ngoro muthenya wa rucio kwanjĩrĩria thaa 4 nginya thaa 6 cia muthenya. Murata wa mwathani ati Kristo ni aroria atiriri wira waku ri wathikirwo ko usikose.